Tikuga no register no ego kawo when ranyita message tondu maundu koguo turaria hai na aguri mekunene mundu wi haha utanyitaga message ya bataraitha ai watho uria ugavana maundu megie makorobĩa kana horticulture regulations yugite ati no nginya ukorwo na license nigetha ugure makorobĩa na wagĩa na license ni wagĩrĩire gukorwo na arĩmi arĩa contracted na nĩo makurehagira makorobĩa no uhoro uyu wa mundu gutumaga imwana na nduthi migunda-ini ugakora makorobĩa ni maragethwo nginya utuku ni uhoro ta thirikari turenda kurugamia na njira ya naihenya muno na koguo ni twaiguithania he committee tufomete o sub county turaciita horticulture security committee ciena DCC ciena andu agirigaca ciena arĩmi na committee icio nĩ igũtũteithĩrĩria kurugamia ũici ũcio ũrathiĩ na mbere mĩgũnda-inĩ. The Avocado Society are in the forefront to make sure that Kenya is among the most preferred origins for avocado. At the moment, Kenya's avocado oil is priced highly in the international market. Thanks to the initiatives we did, last year we went to Malaysia to Codex, and we made sure that the Kenyan avocado parameter is allowed, is actually included in the Codex Alimentarius. Rĩngĩ nĩ magũtwĩra nĩ maguka magatũgũrĩra ikorobĩa na ciringi 3 ciringi nginya 5 na twamoria kaĩ ikorobĩa rĩtakĩgĩaga mbeca magatwĩra maugaga ikorobĩa rĩtirĩ na mbeca ũguo nĩkĩo maratũgũrĩra na bei ya thĩ. Ũguo no twende kũria thirikari kũngĩhoteka ikorobĩa tũgũrĩrwo na mbeca njega tondũ wa mbere ithuĩ ta arĩmi nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrĩma makorobĩa tũmarĩmĩte na njĩra njega.